Nĩ wega mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ciũria cianyu no iraingĩra na nĩ tũkũgeria ũrĩa wothe tũngĩciũria, iria ciothe tũngĩhota kũria mũthenya ũmũthĩ. Njamba ya wĩra. Twĩna ndagĩtarĩ Inyathio Kibe, ndagĩtarĩ 815 na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnoria Njenga. Njenga, no wega tũkiuge harĩ mũtumia gũtua itua rĩa egũtũmĩra njĩra ĩrĩkũ ya kũbanga ũciari rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Tondũ nĩ ũrakora aingĩ makiuga haha atĩ kuma ekĩrwo hihi kana nĩ coil, atĩ nĩona kagĩa na maugaga gũ spot maratarĩria nĩkĩ kĩrĩ uniform mũtumia kwamũra njĩra ya kũbanga ũciari. Ah, kĩũria kana nĩ cindano kana nĩ cindano ndawa. Kana nĩ kĩ Kana nĩ na hihi kũringana na mwĩrĩ ũrĩa tũriũ anatomy yake rĩ, kana hihi nĩ ũrĩa aiguire ngumbato kana table banke. Kĩũria kĩega mũno, na kĩũria kĩu no tũnyitithanie na kĩrĩa Bwana Njenge kũrĩtie tũtanauma. Atĩ matirĩ na maũigui. Rũrĩ rũu libido ya Yarauga ya atiriri, atumia. "Hi Njenga, uliza daktari ni nini inafanya mwanamke anakosa hamu ya mapenzi baada ya kukunywa hizi dawa. Hata nishikwe wapi sina feelings." Ah, wagĩrĩirwo kũmenya harĩ physiology kana mwĩrĩ wa mũtumia nĩ different mũno na harĩ mũndũrũme, tondũ mũndũrũme libido yake nĩ mũndũrũme no akorwo na rĩngĩ mathĩna, no still nĩ ekũhota kũ perform the act. Mũtumia, number one, kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kuona mũtumia ũtarĩ na libido, wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ kwĩyũria kana ena psychological problem. Rĩngĩ no akorwo ena history ya sexual abuse, rĩngĩ no akorwo mena thĩna kĩhiko-inĩ na maũndũ ta macio. Ũyũ specifically aroria nĩ ũndũ wa anjia kũnyua ndawa ici cia family planning. Na family planning rĩ, nĩ no tũmĩcokere thutha twambe tuge kwĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya family planning. Na family planning ĩbĩcagwo na maũndũ merĩ: one, age; two, kana mũndũ nĩ e kĩhiko-inĩ; number three, family yanyu, to harĩ ndawa ũtangĩhũthĩra angĩkorwo rĩngĩ nĩ mũrĩ family ya history ya blood clot. So kĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũikare thĩ na no ũikare na ndagĩtarĩ, no ũingĩre na nurses, nĩ matũrainĩtwo wega mũno thibitarĩ nyingĩ ũrĩa mekũhota kũbangithia ũhoro wa family planning. Ya mbere ĩrĩa 100% tũĩ nĩ abstinence, kuga ndũkuonana kĩmwĩrĩ. Ĩyo nayo ĩkĩrĩ hinya, no ĩyo nĩyo 100%. Number two, nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩrĩa most ĩrĩa andũ makĩgeragia, na ĩno nĩ very poor, nĩ ya ĩtagwo interruptus coitus interruptus. Na ĩno nĩ harĩa rĩngĩ mũndũ akauga watua kuona kĩmwĩrĩ rĩ, andaga ejaculate thĩiniĩ, na thĩna ũcio weyo nĩ atĩ ndĩhotaga, na nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nyamũ ĩyo ti very effective. Thĩinĩ kana nja? Thĩiniĩ, tondũ wa gũkĩ ejaculate nja nayo nayo nĩ ĩyo ona ndĩagĩrĩirwo medical, ĩyo ndĩrĩ handũ tondũ it's almost 0% ũngĩmĩmenyera. Number two, nĩ harĩ ĩno ya kũhũthĩra the cycle, na ĩno nĩyo ĩrĩa tugire ĩno kaingĩ ĩrutaga wĩra angĩkorwo mũtumia period ciake nĩ regular, athiaga on the clock, na ti 100% onayo. Haha nĩ harĩa wona agĩa kahinda gake ka mweri, rĩngĩ kathiĩ thikũ 3, kagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thikũ 3 nginya 5, gathira ena thikũ 5 to save. After that, agĩkinya thikũ ya 10 kwanja 11, ĩyo nĩ aingĩra ku ovulate, eterere thikũ ingĩ 5 kana 6 hau, then anjie unprotected. Ti 100%. Na nyamũ ĩno nĩ agĩrĩirwo kũmenya it's very tricky, tondũ mũtumia period ciake ĩngĩanjia kũmiss, ĩgakorwo rĩngĩ thikũ 21, 24, 25, ĩno ti effective. Ĩrĩa ĩngĩ no twarie ũhoro wa condoms, na ĩno nayo nĩ barrier, it's a barrier method, condoms na diaphragm. The goal is nĩ sperm itigathiĩ inside, ĩgũthiĩ gũ cause fertilization. Nĩ effective, but you have no nginya ũkorwo wĩ very careful, tondũ nĩ rĩmwe nĩ bustaga. Nĩ harĩ ingĩ twĩtaga pills. Pills nĩ kũrĩ mĩthemba ĩrĩ. Pills nĩ kũrĩ Microgyne kana Femiplan, na ici ikoragwo na hormone, dual hormones, na ici kaingĩ twahe mũrwaru tũmũheaga nĩ ũndũ athiĩ akorwo na hormonal control thikũ ta 20, thikũ ta nĩ tuge ta 25, kwanjia thikũ ya 25 tũka withdraw estrogen nĩguo bleed. Wona wega wa hormone ĩyo nĩ gũkorwo atĩ ici itikocaga hormonal imbalances, na kaingĩ andũ aya mahũthĩra ici no marĩ gũ conceive matĩkaga mĩeri mĩnini mũno macitiga. Nĩ kũrĩ ingĩ temu ĩtagwo Microlut, tũheaga mũtumia. Ũrongithia exclusively, na ndaiga kiugo exclusively tondũ nĩ kuga mũtumia ũrongithia kuma mwana wa nginya mĩeri 6 nĩ akoragwo na prolactin nĩ ũndũ wa kuongithia, nayo nĩ inhibitaga ovulation. No ũmũhe Microlut nĩ ũndũ ndakagĩe mwana, tondũ wamũhe ici ciĩna hormone igĩrĩ nĩ ũkataga iria rĩrĩa ara produce. Na wona arĩkia mwana winwo irio, ũmũrute ndawa ĩyo, ũmũnengere either injection, ĩno nĩyo ĩtagwo Depo-Provera. Na ĩno kaingĩ nĩ ĩkocaga atumia nĩ manjagia gũ complain ũhoro wa nĩ tuge Depo-Provera implant na coil ĩno ĩna Mirena. Atumia kaingĩ nĩ macomplainaga ũndũ wa spotting, igakoragwo atĩ period ciao nĩ ciatiga gũtuĩka irregular, rĩngĩ nĩ marathiĩ matarĩ na kahinda ka mweri, rĩngĩ nĩ maragĩa na mood, mahota kũ gain weight na libido nĩ yũraga. Na the reason haha happenaga nĩ ũndũ hena hormonal imbalance. Nĩkĩo marongerera weight. Nĩkĩo marongerera weight kana maka lose weight kana makaga libido yao ĩkora, tondũ hormones ciao nĩ disruptwo. Mũtumia ũrakinya kũhũthĩra family planning na akanjia kũgĩa na thĩna ũyũ, ĩrĩa njega ingĩmwĩra kũringana angĩkorwo ena partner ũmwe na ndakĩrĩ na mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩ Copper T IUD. Neno nĩ karĩa gekĩragwo to kau gatirĩ hormone. Copper nĩ Kũrĩ kena hormone? Ĩ, copper IUD nĩ ĩrĩ hormone, nĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩ Copper T, na Copper T ndĩrĩ hormone. Ĩyo no ĩkĩre. Koguo ĩyo nĩ Kaingĩ physical. Ndĩma-affectaga. Ĩyo nĩ physical barrier na nĩ copper ĩkoraga, ĩgakorwo nĩ ĩroraga. What happens, ĩrutaga wĩra mĩthemba ĩrĩ. One, sperms igĩthiĩ through copper nĩ igũkua. Number two, tondũ ndũra close mucosa, kĩrĩa cervical mucosa ĩno rĩ, nĩ ĩraikara ĩkĩiritatagwo nĩ kanyamũ gaka, na irritatwo sperm nĩ ĩra create unfavorable environment ya sperm gũkĩra. Number two, nĩ harĩ ĩgĩtagwo Mirena, na ĩno nĩ ĩrĩa nĩ implant no ĩna hormones. So mũndũ ũragio nĩ hormone na no nginya ahũthĩre nyamũ ici, no ahũthĩre Copper T IUD as long as ndarĩ na mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ na ndarĩ na andũ aingĩ a kuonana kĩmwĩrĩ. Ĩĩ. Ciũria nĩ nyingĩ, ke tũteithie atumia erĩ mena ciũria different, no ciũria iroka ta ici kũhanana. Ũcio ũmwe akauga atĩrĩrĩ, "Hi Kĩmũrĩ, mũthuri wakwa anyuaga ndawa iria cia kuongerera hinya wa ũndũrũme nĩguo ahote kũ masturbate, ti gũkomania naniĩ, kwa ihinda rĩa mĩaka 9. Nĩ mogwati marĩkũ mangĩmũkora? Tondũ nyonaga agĩtũ nyonaga ta angĩgĩa na mathĩna." Ĩyo ĩngĩ akauga atĩrĩrĩ, tũtigũkũgweta rĩtwa, akauga, "I'm newly married, no ingo ndĩrahikire. Ndeithiai tondũ mũthuri wakwa nĩ agũthiĩ ndagĩka o 40 gũtarĩ gũtakĩrĩ kũrokwo." Ndi ũrĩa Ĩtagwo delayed ejaculation. Delayed ejaculation. Delayed ejaculation. Nĩ araikara kĩrugo-inĩ mũno. Ndegũgĩkĩra andũ iroruha. Na arauga nĩ mũtumia, arauga no hingo arahikire no ena mogwati arona. Twambĩrĩrie na masturbation, na no ũkorwo na ũyũ wa namba 2 onake no ũkorwo na aneka masturbation. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrakinyire, especially in the 70s and 80s, western world ĩkĩrehe atĩ alternative nĩgetha ndũkagĩe HIV rĩ, no wĩkenie we mwenyewe na moko. Rĩu rĩ, na ĩkĩhunja mũno na ĩgĩtwarwo mathukuru. Na niĩ nĩ ndarwaga nayo. Hĩndĩ ĩyo ũhoro wa Wari ũhoro HIV. Wa pornography kana masturbation? Cierĩ itwaranaga Ciothe hamwe. nĩ ũndũ ũmwe. Ĩĩ, tondũ rĩu ona mbica iria rĩ, Koguo nĩ kũiga mbica harĩa. Ĩ, niĩ ona gũkĩrĩ ona ũmũthĩ arũme amwe matonete pornography kana mbica icio cia waganu atangĩgĩa na a good stiff erection. Rĩu ĩ, aroria thĩna wa mũthuri we na already ena thĩna wa mbere, agagĩciara rĩ, agĩkorwo kĩhiko gĩ mũndũ okaga kwao githĩ gũtiarĩ arũme? Ithe githĩ ndarĩ o mũndũrũme, na mũrũ wa nyina arĩ o mũndũrũme, na mamawe acoka auma kũu kwao nĩgetha he kĩndũ aretha atarona kũu kwao. Ona njamba ĩno. Ona njamba ĩno. Rĩu rĩ, ona njamba ĩno nayo njamba yatuĩka atĩ ĩnyuaga tũtawa twa blue, na rĩmwe nĩ tũmacigwetaga gatũgũtwarwo kũ Viagra, Vega, korogoco icio. Rĩu rĩ, na anyua rĩ, hena blood pressure, he kũndũ twĩtaga na gũkũ arũme-inĩ, kũndũ kũgĩaga thakame o rĩmwe hũrũrũ, gwĩtagwo cavernosa, nyama nyama metagwo manyama megwĩtĩkĩria rĩrĩ thakame in excess, rate ya kũingĩria thakame rĩ na rate ya kũruta rĩ igakorwo itirahanana. Na Koguo, bendings. kũingĩria nĩ nyingĩ. Ĩĩ, No ĩrauma kweheria rĩ nini. Rĩu ahũthĩrire ndawa, ndawa ciaruta wĩra ũcio. Na by the way, ndawa ĩyo ona initially ndawa icio cia blue ta cati ĩno yakwa rĩ, cia intendetwo cia mĩrimũ ya ngoro, na rĩu rĩ, side effect ya yacio rĩ, nĩyo mĩrimũ ĩyo ya ngoro. Nĩcio irehaga heart attack. Ĩ no irehe atata. Ũkaigua atĩ- Na ĩgaikũrũkia blood pressure na ihenya mũno, tondũ ĩragĩra thakame na kũrĩa kũngĩ ĩkamĩrehe haha. Ĩkamobilize. Ĩkamobilize thakame, rĩu akagĩa na ndũĩ blood pressure, tiga nĩ andũ mataheagwo the real story, no kũgĩe na blood pressure high ya kĩga kĩna. Oh, ĩthũkie ngoro. Ĩthũkie Ĩthũkie higo. To nginya Ĩhũre blood ini. pressure ti mwĩrĩ wothe, no kũgĩe blood pressure ya higo, no kũgĩe blood pressure ya ciĩga cia thiri. Tugaga tutho. Tutho. Okay, na mĩrigo. No rĩu rĩ, tũrageria kuga atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũyũ nĩ arahĩtĩria mũtumia wake, tondũ mũtumia ndokire nĩgetha amuonage agĩka masturbation, na ũrĩa atarĩria rĩ, Ũrauga ũhoro wa 9 years, Njenga. 9 years, na anyuaga ndawa ĩyo ĩ, na ndaronana nake ĩ, nĩ kũ masturbate ara masturbate. Ihinda rĩa mĩaka 9. Ũcio nĩ mũtumia wĩna thĩna mũingĩ mũno, na No mũndũrũme mwĩre ũcio auime nĩ kũu ekwenda tondũ one etereire mĩaka 9 nĩkĩ? Ehe, nĩ tũngĩenda mũndũrũme rĩ, tondũ ota kuma kwa ndĩa ngũrĩe ĩ, ũthiĩ kwa ndĩa ngũmerie, tondũ nĩ aingĩ arĩa mareka. Njũngũrĩe. Ĩ, njũngũrĩe na njũngũmerie. Njũngũmerie. Tondũ arũme arĩa ndĩrauga kĩhinda kĩu gĩa kuma 1980 gũka nginya 2015 marathomithirio gwĩka nyamũ icio cia moko na thamuni kana na tũmaguta nĩ aingĩ. Ndũngĩmenya nĩ ũrĩkũ wĩkĩte ũguo na nĩ ũrĩkũ ũtekĩte ũguo. Nĩ kũrĩ ma infections magĩaga mũno, tondũ rĩngĩ rĩ, moko make ti matheru, indo icio arahũthĩra, apparatus ti theru. Na rĩu rĩ, nĩ ta rĩrĩ apparatus iria wahetwo nĩ Ngai cia gwĩkenia na gũciara rĩ, rĩu no apparatus icio nĩ ta kuoya kũgũrũ kwa ngari ĩ, ũgĩtuĩke atĩrĩrĩ nĩkuo carburetor. No tondũ- This is a big mistake. Tondũ wĩ ndagĩtarĩ rĩ, nĩ tũrera arauga, Njenga ũcio arauga atĩ mũrũme aikaraga ndagĩka 40 rĩ. Ĩ, ũyũ ũngĩ nake Oh, arauga ũyũ ũngĩ. atĩrĩrĩ, ĩ, ũyũ ũngĩ nake arauga ateithio, no hingo arahikire na mũthuri wake aikaraga ndagĩka o 40 we. Nĩ kwenda rĩrĩ ĩyo rĩ. Nĩ kũrĩ ndawa? Nĩ kũrĩ ndawa. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ ndawa cia gwĩka. Basically, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa low libido rĩ, nĩ twaragĩrĩria na ũngĩrora discussion nyingĩ, 90% yacio ikoragwo ĩ either low sex drive, mũndũ ndarĩ na kwĩrirĩria, mũndũ ndarahota kũgĩa na erection, kana mũndũ ena premature ejaculation. Ĩno nĩ exact opposite Ĩĩ. ya premature ejaculation. Na premature ejaculation by definition nĩ harĩa mũndũrũme akinyaga kahinda ga kũ ejaculate gaga cause stress harĩ we na harĩ Partner. partner. Ĩno nayo nĩ exact opposite, na mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ, number one, arorwo kana ndawa arahũthĩra, tondũ no akorwo ena ndawa arahũthĩra na mũtumia ndaramenya. In one way, ndawa ta ici ya ici PD5 inhibitors ici ya ta sildenafil, tadalafil, ici rĩ, nĩ ikocaga wĩra ũyũ, na andũ aya anini nĩ makoragwo matirĩ na mũrimũ wa low libido, matirĩ na thĩna ũyũ, no mena kĩndũ kĩretwo performance anxiety, tondũ ĩyo no part Ndeto iria aiguire nĩ enda gũka gwĩka. Ciĩranaga thukuru, ciĩ thukuru irakĩrana niĩ tia tũtatũ, na nĩ maheni. Agakorwo Ah, ĩni. Agakorwo- Rĩu nake ũrĩa akauga naniĩ gũthiĩ tũna. Rĩu rĩ, rĩu ndũĩ nĩ wega kwaria, tondũ wa rĩ, gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ gĩa kũmũrĩkĩra andũ mone ũtheri. Tũmaũndũ tũu no tũrehe, no tũhe mũndũ heart attack. Why not? Ĩto twanakĩigua atĩ Ndũĩ ona no wĩra araruta. Tondu riu ri na ni vigorous na riu ni tugire ni ikurukirie thakame yake ni ikurukire ena low blood pressure. Ni wacoka waigua atiriri ndari na emission tondu undu ucio ndunyitanite. You see, ukuma mutwe wagirwo ni ume mutwe Pituitary kana umako ni ka hormone kariko kau pituitary na hypothalamus na riu ri central nervous system iyo yenyewe ri CNS ri nayo nĩ ĩramũhe encourage na nĩ ĩramũhe energy ya kũigana no rĩu rĩ ndarĩ na emission rĩngĩ ona ndarĩ indo ndarĩ na hinya wa ũndũrũme rĩngĩ ndarĩ na maĩ ma kũigana semen nĩ ũndũ wa mĩrĩre nĩ ũndũ wa mĩtugo nĩ ũndũ rĩu rĩ na nĩ anyuire ndawa atĩ hĩndĩ ya pizza pizza cia nako icio. Mutumia ũyũ gwĩka atĩa? Okay, mutumia ũyũ kĩrĩa ekwenda gwĩka rĩ nĩ ũndũ ũmwe. One, nĩ mekwenda kuona ndagĩtarĩ marĩ erĩ. One, the guy nĩ akorwo a very honest harĩ ndagĩtarĩ kana nĩ arahũthĩra ndawa. Okorwo ndarahũthĩra rĩ, no ũmũhe histamines. He ndawa ũngĩhũthĩra ta civoaga na kĩrathi kĩa histamines na nĩ ikũ reduce nĩ gũtũma akorwo na more akĩhota kũ ejaculate, number one. Number two, no mahote gũkorwo na kĩndũ even enia tuge to enia reke njuge nĩ mekwenda kuona ndagĩtarĩ nĩguo hagĩe na manipulation ya ũrĩa maraonana kĩmwĩrĩ. Mũndũ even no mũndũ no agĩe na even psychological advice ũrĩa ekũhota gũcokia meciria harĩ kĩũndũ gĩkĩ. Tũngĩtuĩria premature ejaculation he ndawa tũmaheaga ithirĩ na tũkamera mathengie meciria kũringana na ũrĩa mareka. So yes, nĩ one ndagĩtarĩ nĩ harĩ treatment ya mũrimũ ũyũ. Urologist kana ikuona uri specific no one urologist no one ndagĩtarĩ wothe trained ũhoro wa mũrimũ wa kuona kĩmwĩrĩ. Yes, nĩ kũrĩ treatment ũyũ ũrauga nake arĩkia nĩ ikaraga ndagĩka kĩndũ 40 to 45 kĩga gĩake kĩa mwĩrĩ gĩtarĩ kĩracoka thĩ. Ĩyo nĩ thĩna mũno na mũndũ nĩ ekwenda amenya tondũ he kĩndũ twĩtaga priapism. Priapism na priapism nĩ harĩa ũkoragwo atĩ nĩ ũragĩa erection ĩra last more than an hour na nĩ ũngĩthaka nĩ kwanjia kũgĩa na ruo na yanjia kũgĩa ruo nĩ yanjagia gũthũkia kĩga kĩu gĩaku gĩa ũciari kĩrĩa mũndũ ekwenda kuonekana. Andũ aya mekwenda monekane tondũ ĩno nĩ priapism na priapism ndĩhapenaga o ũguo, ĩhapenaga in two reason. One, yahota kũhapena harĩ andũ me nyamũ kĩrĩa sickle cell anemia kana traits nĩ hapenaga ũguo. Number two, harĩ andũ marahũthĩra ndawa rĩngĩ no ũkorwo he ndawa arahũthĩra non intentionally atoĩ igakorwo nĩcio irakosi thĩna ũyũ na nĩ ikinyaga handũ to a point where ũngĩbocwo ũmũthece ũrute thakame ĩrĩa ĩ mĩkiha-inĩ nĩguo gũithagũithia erection ĩno nĩ ekwenda kũrorwo tondũ ĩyo ti normal. Wagĩrĩirwo nĩ wagĩa kahinda wagĩa na erection he kĩndũ gĩtagwo refractory period. Wa ejaculate rĩa mbere nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na time ya kũ relax kĩga kĩu gĩa ũciari nĩguo thakame ĩngĩ yũke na ũyũ ndareka ũguo na nĩ ekũgĩa na thĩna to long term nĩ ekũ damage kĩrĩa kĩu. Ndĩrenda twĩkĩrie tũgĩcoka ndagĩtarĩ he ũngĩ wandũmĩra inbox arauga please ndeithiai atĩ nĩ mũtumia arauga we mwĩrĩ wake ũexcitagwo nĩ anything ona angĩingĩra ngari ĩrurumio agakorwo agathĩnio nĩ maũigui maũigui make nĩ mokĩra na kaingĩ kaingĩ ona akauga ona gĩtĩ kĩngĩinainio anjĩkĩrie haha. I'll give it to you guys mũgĩthome na ngari ĩngĩinainio agakorwo maũigui macio nĩ mokĩra ũũ atĩ nĩ ta arĩkia gwĩka gĩko kĩu. Okay, tũkũmũteithia tũikĩrie.